Ona rĩera rĩa rũkũngũ rwa mbĩtĩka ya gwetha memba arĩa mekũnyitirĩra iturwa kĩama-inĩ kĩa Jubilee rĩtahorokeire, njatũkano gatagatĩ ka arĩa marathurirwo mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ yambĩrĩirie gwĩthegea. Mũcemanio ũrĩa ũgwĩtanĩtwo nĩ ũrĩa ũrathurirwo ta mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga John Mĩthamo ũthararire rĩrĩa rĩu nake maumire, makiuga atĩ mũcemanio ũcio ũrarĩ wa maobitha a kĩama no makora nyanake iria ciambĩrĩirie kũmahahũra. Kũiyũrĩte andũ manjũĩ mekũnyanagĩrĩra, na amwe njũĩ maumĩte Kagumo, arĩa angĩ maumĩte Mwea, arĩa angĩ maumĩte Mũrang'a, nĩ ndamaka mũno. Niĩ ndĩ ta vice chairman, mũcemanio ũkĩbangwo ndietĩtwo, ndinamenya ũrabangirwo atĩa, no message ĩrangorire thimũ-inĩ na nĩ ĩrakiugaga ĩrĩ incorporated na chairman. No niĩ ndĩ vice chairman ndiamenyire. Thĩinĩ wa mũbango wa mũcemanio ũcio, mũcemanio ũbatiĩ kũbangwo nĩ chairman, secretary na office ya treasury ĩho. Nigetha kĩrĩa gĩothe kĩra facilitate na agenda iria roka kwarĩrio thĩinĩ wa mũcemanio, tugakorwo ithuothe the 19 members nĩ tũrahota gũcooperate na mũcemanio ũcio. Ona kũrĩ o ũguo, John Mĩthamo augĩte atĩ gũtirĩ mũndũ wahũrire maobitha acio na manyita ũgeni o rĩngĩ nĩguo mathondeke mĩri ya kĩama hamwe mwena wa Kĩrĩnyaga. Obisi nene ya Jubilee thĩinĩ wa Nairobi ĩtũ facilitate nĩ ivenya tũgĩe obisi tũgacemanagĩrĩria maobisi-inĩ, no tĩgũcemania ũboro wa gũcemanagia mĩkawa-inĩ, tukiragwo ni luncheon, tukiragwo ni press conference, na gũtĩba andũ mũikarĩte thĩ mũkerwo atĩ press conference ĩno mũrathiĩ kwandĩrĩria issues ici. Nĩ tũkũremwo nĩ kĩama gĩkĩ nĩ tondũ angĩkorwo tũtirimvũvagwo ndeto iria irekĩka, kinya vice chairman witũ, kinya vice secretary witũ ndoĩ, no tũremwo nĩkĩo tuga ithuĩ tũtikũruta wĩra ũcio, na chairman erwo arũgame ta chairman na athondeke mĩcemanio manyithanĩre na vice chairman na ithuĩ hamwe, koguo no tũremwo nĩ gũkorwo kĩama-inĩ kĩu. Seneta wa Embu Lenny Kivuti nĩ aikĩirie ũtongoria wa kĩama ihoya rĩa gũtacũkĩria makinya arĩa othe maragagia kĩama. Ritana rĩrĩ rĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria matiganĩte, magĩtigĩra atĩ ciĩko ta ici ciaya kũgũithia ũritũ wa kĩama na kũingata arĩa marakĩnyita mbaru, maũndũ marĩa maumbũkĩte o rĩrĩ njatũkano na kwaga kũiganĩra na maumĩrĩra ma ithurano cia kĩama gũtũmĩte thama ya kuma Jubilee yambĩrĩrie. Watu fulani wananganga wakiona Lenny kama akona watu wengi, wanashikana hire goons kutafuta vijana wa kuharibu mkutano. Mundu wothe atari etikira gucindwa gutĩrĩa agacindana na gutĩrĩa akathana Kenya, tondu Kenya nĩ ya democracy. Seneta wa Gũthukio wa Naikuru Paul Ben Njoroge niwe mũtongoria wa ica ikuhĩ kuma Jubilee na kũingĩra kĩama-inĩ gĩa KANU nĩ ũndũ wa maumĩrĩra ma gĩthurano, na kũrekwĩrwo atĩ kwĩna andũ aingĩ mena meciria ta macio angĩkorwo gũtirĩ ikinya rĩgũtacũkio nĩ ũtongoria wa Jubilee. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.